So Ndoima Njera. Ndauma Njera. Ndainuka mucii kumi. Maica maku matikwagira. Ndauma Njera ndoka mucii. Ngiciria maica makwa nirio mekwagira. Ningi matuika ma kuhinyiriria muno. Tondu ona kaba hindi ndirari Njera, tondu gutiri kindu kiuru. Umite thiini wa thina ugacoka ugathi haria urathi gwethera thayu. Hako nao ni horu muno makiria. Ndakinyire mucii. Ngikara ihinda ria thuku 3. Nie my mom ndimenyaga ni atia eciririe. Na my mom ni atuikire wa kunjira ciugo igiri 3 itari njega na ciahinyiriirie ngoro muno. Na ni twaraniirie nake hau ngikimwiraga mami uguo tiguo batie kunjika. No my mom ni anjire njoe mirigo. Nyume thi. Uthie ku? Ngimuria thie ku. Akinjira thie gwa tata guo cio mukwaragia nake. Ngimuria mami uguo ndiagirwo ni guthie kwariria tata. Akinjira tata guo ni thu yakwa nene muno. Na guthie kuu ni kuonania we ni umenyaga kiria kindiaga. No amenyete mena differences? Ndiari njui. Sikuwa najua. Nianjire ciugo ciari ndito muno. Muno. Na ndakinya andu ngiona ndahinyirika ngoro yakwa muno. Ngioya maguru ngithie gwetha gwa gukoma tondu kwari gutuko ri mathaa ma 4. Ndathire ngietha handu ha gukoma. Kwaroka gukia ndokirire rucini. Na ngithie mucii. Ndamukora ningi ngikora ri ona uritu cio thiini wa ngoro yake. Akinjira njoe kiria gigiakwa kuu nyuma thina ndenda kunyona kuu. Na akinjikira indo ciakwa na nja. Ni nio ndaumire kuu.